Ihinda-inĩ ta rĩrĩ o mwaka, arĩmi a macani makoragwo makĩhũrĩra rũhĩ mũhuko kumana na kwamũkĩra marĩhi ma bonathi ya magetha mao ma mwaka mũgima. Gĩthĩi kĩa Rũkũrĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩkĩo gĩkwamũkĩra bonathi ya igũrũ mwaka ũyũ, arĩmi makĩheo ciringi 39 na mang'otore 20, marĩhi marĩa me thĩ na gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana kuma ciringi 49 na mang'otore 80 iria mahetwo mwaka mũthiru. Nthĩ iria itũgũragĩra manjani ila nyingĩ ciĩna mathĩna ta Pakistan, Sudan, both North Sudan ya igũrũ na ya itherero, Egypt, koguo gacagaca icio ciao ũkethagĩria nĩ maremwo nĩ kũgũra manjani ũrĩa maragũrĩte mwaka ũcio ĩngĩ. No ona magĩtongoragia, arĩmi gĩthĩi-inĩ gĩkĩ matirĩ na ũndũ wa gwĩtĩĩra makiuga kwaga bonathi nĩ kuga manyitie mũthiori nĩ ũndũ wa mahinda maritũ marĩa magũkorwo mbere yao, kuona ũrĩmi wa macani nĩguo makoragwo marorete igũrũ. Kwĩ mũndũ ũrecirĩtie kũgũra kagombe, kwĩ mũndũ ũrecirĩtie kũgũra kabũri gake arĩthie na rĩu tiagũra tondũ already tũrĩcaga mbere igeka atĩa igatũkinyĩra. Marahoya thirikari kũmateithĩrĩria gwetha thoko ingĩ cia magetha mao nĩguo rĩrĩa gwathũka mwena ũmwe makona gwa kũhũgũkĩra na oho mehererio mũigana wa magoti marĩa makoretwo makĩrengwo. Gatuĩke nĩ wa thoko iria imwe manjani metũ mathiecaga thoko ta ikũmi ũguo, koguo kũngĩgĩa thĩna na kuu manjani metũ nĩ twatura wa kũbira kana makagũra ũguo ta kĩndũ ta nyũngũ nguũ ta kĩndũ batarĩ. Ndarendia kiro 10 mandinia taxi ĩrĩa ndaca ya ciringi cigana ũndũ wera cigana ũndũ ngwendio ngakinyĩrwa nĩ ndwĩ mũgati agĩthiĩ gwata nĩ ngwata ngiri ina 16 nĩnengerwa ngiri ini mbeca inini nĩ ũndũ ciothe ciũrĩte gũkũ mĩkinyo ya thirikari. Tũrenda kũthomithia ciana, mũndũ nĩ arenda kũruta maũndũ marĩa mengĩ ta andũ arĩa angĩ mararuta mawĩra mengĩ, no mũrĩmi barĩa arĩ ndagĩkanda ũgoti nĩ ũrĩa mwingĩ, roria income ya thirikari, ũgoti ũrĩa mũcaragia kĩrĩa kĩmabeca ũgoti mwingĩ nĩ ndũĩ nĩ manjiani. Na tondũ kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa kũruga ngima, arĩmi a macani nĩ mahoetwo kwaga gũkua ngoro nĩ ũndũ wa marĩhi gũthũka mwaka ũyũ. Wavota kũthiĩ ũndũ ũrĩa wĩngĩ wĩthirie nĩ ta kuma karaĩrĩ ũkĩna gwa makararĩ kwa kĩrĩa kĩvo nĩ gũpambana na harĩ ũguo ĩkarie nĩ ũndũ nĩ mwico biacara ya manjani kana biacara yonthe ĩkoragwo ĩna kwambata na kũnyũrũrũka. Lakini nĩ twĩtĩkagĩra rĩmwe harĩ ũguo ĩkarie nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maũka na koguo ndĩhakena no no mbuge tũthiĩ na mbere gũkorwo twĩna mwĩboko mwaka ũcio ĩngĩ nĩ ĩkorwo ĩ mbega. Gĩthĩi kĩa Mũngania o gũkũ kaunti-inĩ ya Embu nĩkĩo gĩa kerĩ kũrĩhwo wega makĩamũkĩra ciringi 37 iria nĩ thĩ na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kuma ciringi 50 iria marĩhĩtwo mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.